Venye kwambia tutoe. Mwathani Jesu Kristo nĩ twega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ yatũmire mbĩrĩra ciothe cia andũ arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ ĩrĩa nĩ ĩkariũka na ũrĩa we wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mũrũ wa ithe witũ ti John ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o nginyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩirio kana ũtũũro ũkaũriũkia na ũkumio mũnene. Muonie ũtheri waku, ũtheri wa ũthiũ waku we Mwathani Jesũ Kristo, ũthamaki-inĩ waku ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tondũ Ngai kĩo ciothe nĩ etĩte John oime ũtũũro-inĩ ũyũ athiĩ gwake, nĩtũgũcokia mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ kũrĩa woimire. Kristo nĩwe warĩ wa mbere kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩtũĩ atĩ nĩakariũkia mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na riri ta wake. Nĩtũkũiga mũrũ ũyũ wa ithe witũ moko-inĩ ma Mwathani. Mwathani nĩamwamũkĩre ũhurũko-inĩ wake wa thayũ na akariũkia mwĩrĩ wake mũthenya wa mũico wa thĩ. Nĩtũhoe. Mwathani igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa John mũrũ wa ithe witũ aratũũraga eriragĩria kũhingia wendi waku wa tha ciaku, kĩmũrekere mahĩtia marĩa aneka na wĩtĩkia wake wa ũkristiano aratũire eithanĩtie na arĩa metĩkĩtie. Wathana rwendo rwaku rĩu kĩmũhe handũ hamwe na araika na atheru othe. Twakwa ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Oya. Oremos siempre, La
Ngai ithe na mwana na muoyo mutheru arohurukia mwiri wake na ime ria matumi. Ngai ithe mwana na muoyo mutheru arokenia muoyo wake na mutarariko mwega wa matumi. Ririkana umbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ, no Mwathani agakũriũkia mũthenya wa imumĩro agũtware ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Tuge nĩ gũtuĩke guo. Family
family members soka tune uri gutongoragia maundu maya mangi handu nigetha bange mbao na maundu macio mangi tuikare haha family maikara haha rĩu ndio kana